What thigh. Ni githae modo. Eni. Exactly. Mpendwa pale. Yes. Runi boro imwe ciria ciake iguru. Nigaga wega muno akaga nwe unduite ugo mwathana rekio ngukwambararia na nwe unjikite ugo ngaigua wega. Yes. Tondu guti ndukoragwo imwe gatariria mundu agutuika ati ni ataukwo ni Ngai na wake mumenya. It's good by the way. Na ndagikwira it's good kumenya mwathani na kumenyana nake tondu ringi na ringi nguraga ni hari kumenya mundu na kumenyana. Those are two different statements. Ni ngui na ni tuyaine. Ni ngui na ni tuyaine. Tuyaine is more stronger. Yes. Tondu ni ngui no ngui na we ndunjui. Exactly. Ni tuyaine kuga ni ngui nawe ni unjui. Exactly. Yes. Riwe na ungimenyana na mwathani. Ukorwo ati mwathani ni akwira we ni uwiri. Then that is stronger. Yes. Na ni hega. Tiga no ati riu naguo there are so many hindrances they know this life ire ituma ringi na ringi mundu age kumenyana wega na Ngai wambiririe na aria magukure hakuhi nake uke maundu maria maguthiurukiria mao muthenya uke thirikari uke kuria waciarirwo uke maundu maria maguthiurukiria kuria murimaga ona tiri na mai no ikugiria mumenyane nake kugiire ale yakesha ikugiria umumenye wega tondu Ngai nagirenda mundu keen na mundu rathikiriria. In fact I think it is Elisha mundu gwitwo Elijah, if I'm not wrong I think it is Elijah amuiguire thiini wa kamugambo-ini gaceke akimwaga thiini wa marurumeni na ngwa akimwaga amuiguire thiini wa kamugambo-ini gaceke na nui kata let me tell you kondu wamenya mugambo muceke kaingi na kaingi ukoragwo uhumbiritwo ni migambo eno ingi minene. Koko you have to be very keen. No nginya ukorwo na gutu wa guthikiriria migambo ki miceke no nginya ukorwo na gutu wa guthikiriria uria Ngai arauga. You have to have an ear. No anyita for the voice of God. No muhaka no riu hoeria iguku ndingireka wigu ora na guthikiriria ndeto ira iraruka muterene ikuo ndingireka wacoka riu ninge wathie kanitha Sunday ri ni comedy ugakora ngiriu na ngioru pia mukore gutwara twara ugwagwiriria ugakora kuna kuo comedy ri uratheka ukaima umbite mbaru no guthieta kuu nigetha uyurirerio kiroho we ureithio kiroho atiriri ndareke kwire kiria gituma wone maundu magicenjia uguo na kiria gituma maundu mathie macenjetie and I'm telling you maundu meguthie macenjetie uguo gukwirite ithaa rira ria mbere maundu marathie macenjetie ni maratengera muno nuona kanitha ici urona ithia ihinguritwo pukuru here and there ukore kaigua kanitha mundu ahingura kanitha umuthi uronge ni arahingurite uronge no kona kanitha icio cie maundu manene muno ndikandu wamenya by the way ni andu makorwo manyitanite ti wira wa mundu umwe ti ati ni tani uguo ati ora tugaga nie nguhingura njote nyina ngari hau ati agokaga ekirwo billboard ni nani ithio ni tuka notice na tukaria rais muthoni no ahunjie ithio tukaitirira bia he muthoni ni akiri kambuni nitakwendia migunda kanitha ni kiwe lekera ni ndathikirira ni twera no tuhingura kanitha riu atiri ithuĩ na ithuĩ na tũtingĩona andũ a gũtũmbaki acirika betha wa Cristiano no moneke no gũtũmbaki tũtingĩona financial tũtingĩona tondũ wa rĩrĩ tondũ ithuĩ na ithuĩ ngoro citũ nĩ hingũku no anyita na nĩ maũndũ tũtangĩ accept but let me tell you andũ aingĩ ũraigua atĩa tũkaigua mũndũ atĩa nĩ arĩ kanitha harĩa ndarĩ wika andũ maumire kwendia mĩgũnda rĩu andu me biacara-ini ingi muthuri na ndaigo ciake iguru o muthenya we ndutinde o hau we ndutinde o hau ngakiugaga atiriri ni ihinda ria mundu etwo rita riake ri we okeigua we tinda gukiuga ni kuretanwo aigua gutiretanwo wetikana wite no coke witike Betane, tena ngoka atiriri we okaigua ati unagukerwo ati nie ni ndahingura thikiriria tene ni kwari na utaratibu no anyita na in fact ungerorirwo na andu aria mahinguraga makanitha hindi iyo mahingura makanitha even then ni andu makoragwo maciaritwo kuma kiroho-ini either na makanitha-ini bangi manene okoraga mundu ucio by the way ni gwa gitonga kana rai kana aria angi mari anene we used to come from there right nowadays ri muthuri gutithiaga uguo andu ni macha ni ahuri biacara makanyita na makamenya mansa imono aguthaiji ndi athuri aria nyamakima
mendagia matawa kuu Adamani kana ina arindo makanyita tondu mena indo ni makamenya Simon kana katano ahule injili ni twakwambiriria kanitha ni twakwambiriria kanitha no account ni itu kogo Sunday kire kironeka ti uria murata witu waugaga ociake ikagia muko ciothe gutirathi uguo riu tha icio na ni ukuhurwo ngithaka lokinya korwo na uigirereki na nikio raigua iretio kuria tari mbara nigatha kiria kiritwo kirionekaga Sunday gia kugairwo aria gikathie aria no nginya maikara na kuu thutha nona na kuu thutha tigo ngo thutha kurathomwo aca makoragwo riu thutha mutiramona no kanitha nio kanitha no mutiramona murona mutungatiri ni tariri no torona kaingi na kaingi ukithie mikawa-ini no minene ri nduonaga mwene no mwene ni aramuona ya account yake urera ingira indo wathukire atinda wo hau kagucanduraga rimwe ukamenyaga uria guikaire I'm telling you the truth. Yes. Tuera tueria and you know. Yes. Tuera tueria and you're going to find out. Yes. Tuera ti mundu ukiraga ati rucini rumwe no ngiroka igati nathie kwambiriria kana ona wahota ite cio cienyewe wahota kugura akorwo andu maremereire na guku kanitha ciao na guku nyona na guku kiria citiranitie na irigu ni aremire gwakika ndiukiraga ri wacio tari undu muhuthu aca wacoka gukira ruci we guthakora thaka na biacara cia ndwenda kuragwo ndugera ini yo riu wone ugikua tene ni twagweta uguo kahora na gwaku kwina urathire kwina kiria kwina ngui kwina ngui na urathire jivo ni kwina ngui athiriri ni onaga andu guku ndwetana ni ona nginya ore ndeciritie nginya riu ri ni ore tugaga ta wingi nyitana na nyina ngari tuthame kanitha ore tuthiaga ore tuthiaga kuria ri tuke nake ethe atumia arata ake atatu kamungihota riu ona mutangikihota ona ite muhota kugura iguo cie goro reka go sport kana we ogoka getha financiers yes wina kiheo gia kuhunjia exactly yes tire tigwitwo wititwo ni kiheo wina kio magwethera hema magwethera ma TV sound na ndui indo icio no uhote ndungihota tondu na hindo wacomoka kuma kwa mundu nakwira kanitha-ini kwi andu maigaga macuthitio inyu mutiramona no ni maramuona mwaritara-ini muikia mothi maramuona akio pia cietagio kuu tari na ona no icirie gutiri undu ungiukire kurutwo ti thako these are people's businesses yes strategically tondu tunginyitana nawe tuige biacara ya mahogani kuria bypass kana kuria gwitagwo kiria ka mukunji twandike mundu wa kwendia hau ithuĩ tugathiaga na kugucoci material exactly material cioka cigaitwo na ciarĩkia gũitwo na ithuĩ tukarora biacara itũ ĩrarehe kĩ simple and clear kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania nĩgetha ĩraici rĩ we do it waiga twĩkĩre advert kwa kameme tũgekĩra andũ mathiagire we ũrĩ o hau na nĩkĩo ndindaga ngĩkwĩra ko wĩ mũirĩtu we ona ũngĩrahoya ũteithio gũkũ barabara ũkuĩte twana ndaikarĩra harĩa rendigo ndũramenya ũrĩa thĩ ĩrathiĩ thĩ nĩ yateng'era eko ndĩrakwĩrire atĩrĩ wĩra mwana waku harĩa nyitĩrĩire ndageke atĩa ndakarekie tondũ mũthiũrũkĩre ĩrathiũrũka ahota kũgwa agwe South Africa ikia maitho hingũra maitho ũragia thikĩrĩria andũ how people are talking yes na andũ nĩ mahong'okagwo ukaigua baire mũranyua na mũndũ na gũkũ gĩkondi mwĩna mũndũ ũgwĩtwo mũhĩndĩ ukaigua hong'okwo ukaigua atĩrĩrĩ na ũkameria kĩu ũgekire na ũgakora discussion unacheza na mabiashara ya watu para mchezo bwana yes kwina andu mena gũkũ thutha the financials they are there and they are waiting for kĩndũ gĩtagwo return tondu biashara yothe wakiga biashara wendagirira kuona ugeka checks and balances ukona faida exactly you are looking for return on investment yes tumitaga ROI yes that's exactly what you are looking for
na nikiona kwina maundu maratengera magatengera ukaigua gutiri harambe gutiri angaki gutiri anything no kuna maundu by they are moving very fast. Yes because we have financiers twina andu who are there maike kiria maraikia na umone kiria marona otindo kigamba guku kwira andu mathiagire tene ndo kode na kude finance na kude ugariga wo mundu no ngari aracenjia soka wetha wira uri arutaga ri ndungigura ngari ese aho ndando barauna nire dividend meka mathabu mande ano ireke ngwire tiga kanitha taici cia mutaratara ri tari uko ni ta kuria thomaga thoreki no kinya twikirwo mathabu na tuthomerwo ki ithabu ria mwaka na ona ringi maybe Sunday no iroka ri gwe kundu kuingi ni nyonaga rimwe ona kanitha-ini gwitu mukerwo Sunday ri service ya hothire kina Sunday school ya rehire mbeca cigana mathiite riu maregete uhoro ucio na kanitha gwitu ndu ni hinya muno igue ikiandirirwo riu icio no ni mekaga mathabu maki ma mwaka kanitha mundu na kana mutumia wake atigiru ta kiuona gutikona accountant aca takiri mundu goka kuria tondu we wahothera Ngai te mundu hothagira Ngai muthuri atire wake mwene indo ciothe rake muhothera ki no uke uhekiria nguhete iri kiwe atire kamundu aruta icunjĩ gĩa 10 arutagira u wera gwate ui koguo we sandu wonaga Ngai hau akioya ndiraga kuria mathabu ni tondu riu ri nie ndutire wira wa Ngai iri tondu wi ngaribo wa ngaribo oko gwi kundu thaici gutaina transparency akiri kanitha-ini mundu araigua atako utonyitĩirwo mũcinga ndonire mutumia ũngĩ kana ũgũkĩna ngohu kana kũnonire video ĩyo ĩracakirĩtaga na nĩ mũirĩtu by the way ũrenda kwaria hau mbere heo kanya hau mbere ayo hĩci acio ũrenda kũrehe nĩ ambe umio na araumio and it was on a Sunday na ukaga weka kanitha ni ithuĩ twakĩte wakaga ũgacoka ũkahingwo kanua ũkegeria athaka na investment cia andũ na biashara cia andũ tũkwambia gũthiĩ kũgambia kanua hau na hĩndĩ ũkwanja kanitha icio no iguo kwĩna ma investors nĩo marehete maindo macio mothe na ũrambia kwambia kwaria atĩ wa taithi yaku rore iko kona Ngai hau nĩ mangara harambe ciatigĩirwo kanitha ici mainstream gũthũkĩte mũno mũthuri reke ngwĩre mainstream nĩ kũigua tarĩu gwitũ twĩna harambe ona nĩ ngagwĩta tũrĩkie nyũmba ĩ hau ya mũtungatĩri kana mũgĩũka gwitũ na gwitũ nĩ aikaraga Paris headquarter niĩ ndatigire Sacramento nĩ mũgate mũragũra hau nduka-inĩ no ndamwĩtigĩrĩire hau no ndamwĩtigĩrĩire hau yora mũgate mũragũra hau nduka-inĩ na hanyira etagwo njĩra hau etagwo nyina nduro njĩra wa nduro no mũrũa mũgate hau coke tuge atĩ ũcio nĩguo mwĩrĩ wa Kristo na mũnyamũ ũyũ hau reke twake itũ reke tũrĩkie gwitũ ona mũthoni atakĩrĩ aigua guo ndoĩ kanitha witũ ndaũĩ wega wanyu ndũrĩ itherũ ũmũthĩ nĩ tũrarĩa gĩathĩ cangacio marutĩte kũ ndoiyo nonire mũgĩtobokerio hau marutĩte kũ yakũrire tũrũmbĩre no iguĩte nginya Father Gathari nĩetĩkĩrĩte tũgĩe na kanitha Juja we na ngĩkwa kinya kĩa nĩ tũgwetha atĩ kĩa nĩ tũngĩethire ũratirĩ na thĩna ona ndiarĩ na mbara no rĩu gũka gũthomithia tũkoyaga mũgate hau ũguo tũkera andũ nĩ mwĩrĩ wa Kristo ũngĩona aca hau hena problem hau hena thĩna hau ũcio nĩ Eucharistia reke ngwĩre andũ marathiĩ me mbere takĩ wabatara tu ũkona handũ mwakomwĩra mũkanyitana andũ ũrĩa tũngĩcamania tuge tũgũthiĩ na nyuki tũgũre mũgũnda exactly no rore ũikaikie maitho gera marũrũ iyo ũguo ũke ũthiĩte ũguo you'll see things that you see things my friend akĩrĩ mũndũ mwona njũĩ ona agĩcamo nĩ amũĩ he's our friend he sold his kanitha eni
akienderia mundu ona ti investors tukithurano giki giathira giki twathuranire ri giathurano ri he sold the business. Yes. To other investors and he went abroad. Yes. Yeah. We agithie eni riu kanitha gihana ta aria meku matingikirwo ni wendio ndungimera ndu ukumera we ni guthie wathie na ndamutiga moko-ini ma na ni endirie mbeca njega eni akiwendirie 22 milioni eni nginya cirika eni umeragia ura kariki urendia na githitio no ambe urehe kiria mabuku tuone taithi iroka atia na muhothi ukaga atia akirita kugura mba Panderio na stoko. Na ite ugatarero nginya TV. Na mabuku makonaria kunyua gwatia. Aria nando oigwe andu ma biacara macio na mekenuho ya biacara na ngikorwo ni biacara yagitigia wega uguo ri kamenyaga we mathabu maku wikaga wega mathabu mande na gwe kanitha by the way ni ukora gwe kanitha iroya 300 Sunday mwe yes 500 na no igua kuri cioyaga mita gwe kanitha iroya mita o Sunday exactly wacoka watukuranira na taithi na kiri na mbia cio gatagata-ini ka wiki gatagata-ini ka wiki kamwe na kape biru karathio na mbere yes na ni kuko na services gatagata-ini ka wiki lunch hour service exactly sikuo ngara ume oduma-ini ukiotheri-ini wana kura na andu acio by the no metereire muoyo koguo he undu moyo tutoe